Ndwaigua ona ngũkaga nduka-inĩ haku. Wagirio nũ? Ndũkũrĩria customer ũru. Ĩĩ nĩ kũrĩa ndoria atĩrĩrĩ, wakĩgirio nũ? Rĩu no kĩrĩ bara-rĩ. Ndĩgĩthiĩ nduka-inĩ kũhingũra. Na nĩkĩ ndaigua andũ makiuga atĩ nduka yaku wendagia andũ indo iria itarĩ cio. Itarĩ cio atĩa? Tau hĩndĩ ũrendeirie mũndũ soda ngunũre. Aya, soda ngunũre. Nake ũngĩte aragũrĩte maguta ma gũthima ma kũrũma mararĩ na itũngũrũ na nyanya na ndania cionekaga nĩ hĩu. Aya, no ũcio ũranjambia ũguo? Nĩguo kuga ũrambĩte kũruga namo wacoka ũramoha wega nĩguo nĩ ũru mũno kũhe andũ gĩko. Andũ na ũrũthũũro. Nako kana kangĩ atĩ karũkĩte kũgũra mũtu wa mĩgate makaruge chapo. Gũthiĩ kũũtumĩra gũitĩrĩra ũrarĩ mũtu wa ũcũrũ kwanja wa ũgĩmbĩ. Nanga ndiamenyire. No wamenyaga mau nĩmo maũndũ marĩa wĩkaga moru we. Ũreka ũguo nĩkĩ? Nake atĩ he cũcũ wĩho mũkũrũ wendaga atĩ ũmwenderie kawaya ga gũthambia indo ũkĩmuohera wamũneire thigara. Aya, nanga itanyitire wega. Cũcũ no agĩkorwo akĩnyua thigara kweri? Tigwana hau nĩ ngũri. Arabu hĩndĩ kũrorete thitima baba ngarĩ aroka kũgũra kĩndũ hau akũnengera ngiri ũramũcokeirie mbeca cia Uganda we. Aya, ngana ũtukana ciatukanĩte na ingĩ. Watigĩte hau nĩgetha ũtunye andũ mbia cia Uganda ũraiga igathandũkũ rĩa mbia nĩkĩ mũndũ ũyũ? No mani ona ti nduka atĩ ndendaga kũiga. Wendaga kũiga kĩ? Mbucĩrĩ? Kana nĩ mũcinga wanyitĩirwo kĩro ũige nduka na hinya? Aca. Arabu nĩ ndaririkana hĩndĩ mamu okĩte akĩgũra atĩ mahiga ma toci wamuoheire mĩcumaa. Aya, mamu wanyu. Waiga ta ndũiga ũ cũcũ? Kana we waigaga mahiga ma toci na mĩcumaa nĩ ũndũ ũmwe mũndũ ũyũ? Rĩu nĩ hau nĩ ndaigua ndarakara. Wakenire mũno wamũtuna. Kengwĩre ati ti ũhoro wa itherũ kengwĩre tu onokorwo nĩ gũtukanĩrwo niĩ ti kwenda. Ti kwenda ũkorwo ũkĩenda gũtunya andũ? Mana ti gũtunya ngongenda gũtunyana. Tau kwĩ macokete na ngamacokeria indo ciao na mbia. Ndũkĩracia mamu? Botiga hanini. Na cia baba ngarĩ bado no ũkũneire wamũcokeire cia Uganda. Rĩrĩa tonio ndirahota gũcokia mahĩa wega. No wagũcinire? Nĩ gĩkũrĩa ndekire-rĩ, ona no njiguĩre tha. Kĩambĩrĩria nĩ njagĩrĩire gũkũiguĩra tha. Niĩ ndahenirio ngĩendirio rĩera handũ ha mũgũnda. Tondũ kũguo kwendagio rĩera? Ti ũguo. Nĩ mũndũ wahingũrĩte kambuni ya mĩgũnda. Ndarĩ mĩgũnda ĩyo, ndarĩ obici, ndarĩ andũ ake a wĩra, ndarĩ taitũ. Yani gũtirĩ kĩndũ arĩ. Na wamwĩtĩkirie atĩa na woneka ta wĩ mũndũ mũũgĩ mũndũ ũyũ? Rĩu nĩho thĩna ũrĩ. Rĩu ona niĩ ngĩka maũndũ mamwe niĩ nginya gũtukanĩrwo. Andũ maranjĩra nginya ndĩracokia cĩnji nyingĩ. Cĩnji nyingĩ ketombe tũtige tondũ ndiguĩte. Nĩ ndĩrakwĩra no ti kwenda ma nĩ gũtukanĩrwo kwa ndukanĩirwo. Niĩ rĩu nginya ndĩrendaga gũcaria mũnabii. Amba tige na ũhoro wa mũnabii. Rĩu wĩna mbia cia kũgũra mũgũnda ũngĩ? Nĩ njokanĩrĩire mbia no ndĩona guoya. Rĩu gĩtige guoya no nĩwakinya rĩu kwĩ ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ nũ? Rĩu nĩ niĩ. Ngũgũtwara kwa Maono Lands Limited. Alafu nĩwona rĩu Maono mĩgũnda yao-rĩ ti ya goro nĩ ya raithi. Warĩho deposit nini-rĩ wanjie rĩu kũrĩa kahora. Ndũkanjĩre ũguo. No ũkona taito yaku nĩwanyita ũhoro ũcio? Ngai ma. Tũthiĩ oro rĩu? Nĩ tũthiĩ ndagwĩtĩkia. Nĩ tũthiĩ na ũthiĩ ũkĩngũragĩra kĩrĩa ngũkwĩra. Gĩa kĩ? Gĩa kũrĩa. Maono Lands Limited tũkĩte kũhingia kĩoneki gĩaku nĩ mĩaka ũtũire ũtarĩ wahingia kĩoneki wĩgũrĩre mũgũnda na ithuĩ kĩoneki kĩna ũkinyanĩria.